Thikũ ĩmwe tu thutha wa President William Ruto kwaria na ũcamba mũnene igũrũ rĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Rĩu President nĩ athondekete kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkuruhania anyiti itemi a honge itiganĩte cia thirikari, na kamĩtĩ ĩno ĩgũteithĩrĩria harĩ gwetha ũrĩa ndamathia ya ungumania ĩngĩninwo gũkũ bũrũri-inĩ. Honge iria cigũkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ wabici ya President, wabici ya mũnene wa watho, wabici ya NIS, rũhonge rwa EACC, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, wabici ya DCI na ceceni ya riboti cia kĩmbeca. Honge ingĩ iria cigũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ wabici ya gũcokia indo cia ungumania, KRA, bengi nene na rũhonge rwa gũthũrima ũheani wa tenda cia mũingĩ. Notithi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ President yugĩte atĩ honge iria cigũkuruhanio nĩcio cikũrũgamĩrĩra bajeti ĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrabatara, na hamwe na ũigĩrĩrĩki wayo ũgũkorwo arĩ nĩ gũthingatithia ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge, kwaranĩria na honge itiganĩte cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhĩtana na ungumania, gũthũrima mabataro ma kĩmbeca ma honge iria cirathuthuria ungumania, gwetha njĩra cia kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ wĩgiĩ kũhĩtana na ungumania, na kwaranĩria na honge cia kĩmabũrũri wĩgiĩ kũhĩtana na ungumania. Akĩaria gĩikaro-inĩ na mbunge ya ODM na UDA, President nĩ aronekanire kũruta ndwara ciake na kuga nĩ agũtacũkia makinya ma kũhĩtana na ungumania. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Do we agree? Do we agree? Yes. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. No ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ciugĩte atĩ President Ruto ndabatiĩ nĩ kwaria hatarĩ na ciĩko, makiuga atĩ nĩ akoretwo arĩ na hinya wa kũhĩtana na ungumania. President William Ruto publicly denounced these practices during the devolution conference, insisting that parliamentary committees demand to be bribed to write reports or look the other way, which is their constitutional duty. This highlights the need for disciplinary measures, apprehension and prosecution to reinforce the needed discipline for the legislature. Hamwe na ũguo, ikundi ici ciugĩte atĩ EACC ĩbatiĩ gũthuthuria ambunge othe arĩa mangĩkorwo magĩkuruhanio na ungumania ta ũrĩa President akoretwo akiuga. We demand that the Ethics and Anti-Corruption Commission thoroughly investigates these claims of misconduct, as they have been persistent over the years. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.